Nĩ kĩũngano-inĩ kĩa mahoya kĩrĩa kĩgomithanĩtie makiri na makiri ma aikari kaunti-inĩ ya Kirinyaga na arĩa meyumĩrĩtie kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa kothi cia moko wa Kaitheri taũni-inĩ ya Kĩrũgũya. No ta mũtugo Akenya aingĩ makiuga atĩ marĩ na mwĩhoko mwaka-inĩ wa 2025 nĩ ũgũkorwo na umithio mũnene kũringithania na mĩaka ya nahau kabere. Tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩhĩtũkĩra challenges nyingĩ cia gũkorwo tũte wĩra, youth itũ magakorwo mate wĩra, gũgakorwo kwĩna ũnyihu wa mbeca na wa mawĩra na business gũthiĩ thĩ, no nĩ tũraboya 2025 ĩgũkorwo na ũgarũrũku na tũkorwo tũkĩthiĩ na mbere wega na tũkaboera bũrũri witũ. Ngai agwĩteithie na akwĩrathime o ta ũrĩa atũrĩte agwĩtirĩrĩire nĩ ũndũ nĩwe atũtũragia. Ĩrĩa ndĩngĩenda 2025 maundu aria ndingira twikirwo economy icoke thi, ciana cione mawira, system ino ya university ituike ya gucenjio niketha ciana citu ciothe ituike cia kuthoma. Mũthikabu wa kanitha wa Full Gospel Joshua Kĩongo orĩtie thirikari gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhukia ciĩko cia andũ ethĩ kũnyitwo mĩgwate, kuona atĩ nĩ ciĩko cirakĩrĩirie makĩria mwaka-inĩ wa 2024. Ona mundu akorwo nĩ mwanake munini kana mũirĩtu, nĩ matige kũnyitwo, ona akorwo nĩ mekũnyitwo rĩ, nĩ marĩrio handũ, matwarwo handũ mangĩkwo seminar, mangĩkwo counseling, tondũ nĩ morĩtwo nĩ hinya. No kũmanyita na makaga tũtiramenya kũrĩa maratwarwo, ũtiteithia tondũ nĩ hĩndĩ mekũthiĩ na mbere rĩu gwĩka ũru, tondũ rĩu nĩ meyagĩire bata. Rĩu kwoguo bũrũri witũ tũngĩenda thayũ na thirikari nĩ ĩcirie tondũ nĩyo igĩtwo hau nĩ Ngai. Nĩ ũndũ ũrĩa aikari kaunti-inĩ ĩno manyitĩte mbaru makiuga atĩ marĩ na mwĩhoko atĩ maũndũ nĩ makũgarũrũka mwaka-inĩ ũyũ. No nyende thirikari ya itũ ya Kenya ĩtongoretio nĩ our president ĩrore mwena wa youth mũno, nĩ tondũ andũ aingĩ a youth ta ithuĩ mawĩra nĩ matũhinyĩrĩirie mũno, koguo nĩ tũrahoya youth ĩgerie ũrĩa ĩngĩhota nginya ũndũ ũyũ wa abduction wa ũnyitani wa hinya nĩ tũraregana na ũndũ ũcio, tũkauga Ngai nĩ ekũingĩra gatagatĩ kau na nĩ tũkũregana na ũndũ ũcio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kaitheri Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.